guthondeka uriri uyu gacari ndamirira nene hega maundu no gwoka hora na kanya kanini na muthuri ndakomaga rugito muthuri ndakomaga rugito niguo koguo muthuri haria agirire gukoma niguo agitagire mundu wake hingo ciothe uriri okorwo ni ugutwarwo rugito muthuri ni waharia mutumia rugito tutikanaigwe muthuri ni akomete rugito tondu ni tukahitania hingo ciothe riria muguturania mutumia niwe rugito na muthuri ndaragaraga wakira mbere yake etha njĩra yothe ya kuma ũrĩrĩ ũcio no ndũkanatagarare muthuri na tondu nĩ tũĩ muthuri mwanake ũyũ nĩ mwanake wĩ kĩo ũkagĩre tene ũkamba kũmũharĩrĩria nĩguo gũtikanagĩe na ihinda atĩ nĩ ũkamũtagarara. Ngai wanyu amũrathime na nĩ twamũrathima na he kĩheo kĩngĩ twĩ nakĩo ota family. Karibuni family. Karuwe kabele. Nishuke. Ndenda kinya cousin meharagirie tafadhali tulikia kaundu gako rimwe cousins. Muriega mwathani agocwo na ndinde tata wa kaesi ani uguo wero ni tata wanyu no gukinyiririo uguo tuka mutumia mwathiki uguo tukuonetie ara ithu nuona tutiukaga guku tukarara guku ngikaigua ni warara ngoka gutwara na nduma njuge haha he kiheo ki haha na muci wanyu ni muci mweru muno na muri andu anini na to muramenyerete guthie kwa maitu kuona TV ri niguthia kwa maitu kumugia murethia kwa maitu kumugeithia mwacoka kwanyu twaiga handu hamwe mugakiaria ciathira cia kanua ri mukerorera ha na hena gicicio murionaga muhetwo ni atata wa kaesi mama wa kaesi na family no muke ri muthi mwena uria niguo muheane TV ino. Aya family wewe sinyone atata moke pata mukwenda tajeri tata nyambura riothe matunyitiriire moke ithe wa Joyo Kai inyuothe muke na andũ arĩa mena bahasa tũkũheana ihinda rĩrĩ familia de hore lokalo kinya mama akina kofu asika akina kofu sasa aone nega thank you. Aya ndio kazi ni tafadhali andũ anyu baita mũndũ na basa mama cousin tafadhali rehe ibasha cianyu geithagia mathake ona mũirĩtu ũyũ rĩu nĩ matuĩka mũthuri mũtumia igũrũ wa macio mothe nĩ ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa kũiguĩrwo tha nĩ Mesia rĩtwa rĩake rĩrogocwo mũno. Njuge anake atoniĩ ndĩ wiki itĩna wĩira wao mwanake ũyũ na mũirĩtu nĩ tũrĩ na pastors na deacon arĩa tũteithanagia nao na ndikwenda makiarie rĩrĩ ngwaria on their behalf no nĩ ingĩenda tondũ hagĩa mweke ũngĩ mũrũgame pastor arĩa tũtungataga nao benji na deacon marũgame. Shalom. Acio nao rĩu nĩo tũtungataga nao rĩu wĩikare thĩ acio nĩo pastor na deacon cio nĩ deacon ũrĩa wĩ thutha mũthama nĩ ekuĩte na tũtungataga nao. Njuge mũndũ ngwamba kwaria ũhoro wake mũno
Wenda kwaria pasta uhoro wa muiritu ritagwo mutungate chance haha nigetha Wambui besia makone mabithabagwo muno ukiaria njuge Wambui nĩ ndĩmũĩ mũno kuma ekana kanini na agĩgĩikara arũmĩrĩire cũcũ wao agĩkorwo nĩ agĩũka kanitha ihinda inene mũno arũmĩrĩire cũcũ wao na mamu wao nake mbere matũire mokaga na mamu wao akĩgĩa na ihinda nake akĩgĩa na decision yake akiumagara tũgĩtigwo Wambui agĩgĩcokio nĩ cũcũ wao tũgĩgĩtũra nao na nĩ ithuĩ tũmũrerete au nginya agakinya hau agathoma agakinya hau na ngwaria ũhoro wake tondũ ũcio ndĩmũikume mwana mũno ũyũ mũirĩtu angĩgĩa na ũremi ũcio umĩte kũrĩ rika rĩake kana kwĩ mwĩtuĩro wake no mũrerere ũrĩa areretwo naguo ũrĩa Timotheo erĩtwo atĩ Paulo nĩ araringĩrĩrio nĩ roho thĩinĩ wa ibuku rĩa tũthomaga rĩa Timotheo atĩ ũrĩa Timotheo atũire etĩkĩtie na wĩtĩkio ũtarĩ na ũhinga ta ũrĩa cũwe ambĩrĩirie nĩ cũwe rĩu etagwo Roithi kana Yunike na cũwe Roithi ũrĩa ambĩrĩirie gũkorwo emwĩtĩkia na akagwatĩria ũhoro wa nyina nake mamu wao nĩ aragĩcokire ũguo mũirĩtu ha ũhoro wa wĩtĩkio tũtigĩrwo tũngiuga ona nĩ atũtungatĩire mũno ona nĩ tũratarire hathara nene tondũ thĩinĩ wa ũrĩa kanitha ĩthondekagwo harĩa mbere maũndũ marĩa mothe mekagwo we mũndũ ũgwĩtwo thuku ndiũĩ nĩ atĩa ũgwĩka no nĩ ũgũthiĩ ũkĩhoe Mwathani tondũ nĩ wagĩtũtunya pengo nene onawe ũkĩrĩ mũira mũirĩtu ũyũ nĩ na tũrahoya Mesia arathimĩre mũirĩtu ũyũ nĩ wa mawĩra mau ekĩte Mwathani witũ amũrũmĩrĩre kĩhiko-inĩ gĩake na amũtungatĩre na amwĩke maũndũ manene na mega na nĩ ithuĩ twĩna ciugo icio nĩ twamũrathima nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa atungatĩte na aithe witũ othe a Benjini nĩ moĩ wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũirĩtu ũyũ kuma rĩrĩa aiganire akĩra aciari matigũcoka gũthambia kanitha na kũbanga harĩa tũhetaga alĩtarĩ harĩa alĩtarĩ-inĩ atũrĩte wĩra ũcio ona tũramũthaithire aderegĩtire mũndũ ũngĩ wĩra ũcio matikiugai arathimwo Shalom nake one maũndũ mega kana tiguo mwanake ũgwĩtwo thuku ũyũ gwĩtwo thuku arangorire kĩrĩa arekire no nderu ici cia maniũrũ-inĩ ararutire tũkĩrĩ nake nĩ tũraiguithania no rĩu kũrĩra tũrambanĩrĩirie na thuku nĩ tũtũranĩtie nake na nĩ mwanake mwega na atangĩthiĩ agĩcenjia atuĩka mũthuri mũrĩega atangĩthiĩ acenjie ũru wa thuku tũtiũĩ na thuku ti mũru ithanĩ rĩothe tũikarĩte nake na tũraikara nake tũgĩikara nake tũgĩtũrania o nginya rũcinĩ rũmwe rwa marũcinĩ marĩa mangĩ akiuga nĩ ekwenda gũciarwo rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mesia Yashua Mwathani witũ kana ti wega ũguo thuku nĩ mũmemba witũ na nĩ tũmũĩ na we thuku nawe tondũ nĩ wathiĩ nĩ twakũnengera mũirĩtu ũyũ ona tiga kwĩtwo tondũ rĩu nĩ njũĩ no njaroire kwa kahumbĩrwo nĩ ũmũĩ kinya ũthiũ nĩkĩo wamwendire kana tiguo nĩ wega twaranĩrie ũhoro wa ma nĩguo gũtinda ũkĩrwo atĩ nĩkĩo ũrarora kana nĩ kũhenio ona mũrũgamĩre na kĩrũgamo nĩ ũrona we ndio ndenda kuga nĩ atĩrĩrĩ o ũguo twakũnengera mũirĩtu ũyũ ũmũmenyere mũrĩega na mũmenyereire kinya kĩrĩte nawe Wambui wathĩkĩre thuku maũndũ-inĩ mothe na nĩ tũkũmũhoera tuge na tũmũtare ũhiki ti kĩndũ gĩthiaga o kana tiguo pastor ti ũhoro ũthiaga smooth nĩ andũ magathiĩ makaranagĩria magĩkiranagĩrĩria magĩtũraga na ndĩmũrĩkĩrie tondũ mũrĩ andũ ega this is a permanent board ũyũ nĩ ũrotaga thira na ũrona thuku no ũtũme ũgathiĩ riko we ũrona ũtũthuria tũkĩnegena ũrona ũtũme ũgathiĩ riko kana ũgae muoyo tondũ ithe ritũ rĩgatiganĩra mũndũ na mũka nĩ ekĩte atĩa na mũndũ ndakanate mũkuta ndakana mũingate nawe ũthi wathĩke tũrĩa ũngĩathĩkĩra Mesia ũguo angĩkorwo nĩ woyaga Mesia na akorwo ndũrathĩkĩra ũyũ mahoya manyu mwĩ nake marĩkinyaga o haha ũguo mũthi mwendane na mũiguithanie na Mwathani witũ amũrathime na kĩrĩa aciari marathimagwo nakĩo na ciana mũgĩe nyingĩ kana twega kuga ũguo nĩ ithuĩ mũgĩe ciana nyingĩ na ndĩmũtare mũno ciana nĩ irĩ gĩthĩna no ciana itithimagwo ona nĩ ũrona mamu wanyu mũrorete 18 nĩ ũrona ta gĩcenjetie nĩ ũrona ta cenjetie kana tiguo nĩ tũraiguithania
ciana arĩa ithe witũ especially rũrĩrĩ rwitũ ciana igĩo mũndũ aikaraga thĩ tanu niĩ nginyĩte handũ ndĩraikara na mũkwanjũ ngacũthĩrĩria bara na magoka na ndirahũta na nĩwega kwaranĩria ũhoro wa ma no rĩrĩa ngoreraga andũ nĩmegũthekagĩrĩra no ndĩroiga atĩrĩrĩ thuku mũciari wothe hau nĩwageraga twana tũingĩhe ona mũngĩhota angĩkorwo nĩ ndĩmũtungatĩire wega ndĩ ta pastor mwaga mũndũ wa gũtua mũtue ihũgũkire ĩno leo nĩgetha nginya ndathi wa kaesi amwekererie wega nĩgetha kuoya mũciari ũcio soda ũcoke ndũkaigue thoni ũmũkundie ũcoke mwĩra na guoko endelee gwĩkundĩra nĩgetha gũkuoria nĩ anko tondũ nĩwe warĩ wa bati ĩno where is my uncle rũgama haha thutha wa aciari acio ũwitness atĩ ũndũ ũcio nĩwekĩka tondũ nĩ special request yaku na nĩndamĩtĩĩa mũno haya nĩgetha rĩu we nawe kaesi wendelee wĩna aciari wĩna mũciari ũngĩ woe soda ũmũkunũrĩre na wĩna aciari woe ũkunũrĩre aciari a mwena ũrĩa ũngĩ coke heo basa tafadhali arũgamĩrĩri othe mathiũrũrũkie basa gũkũ tũrathime bamĩrĩ ĩno tũcoke tũreherwo andũ a gũikara basa ya MC Dan nĩgetha ũcokerie wĩra waku asante sana asumia ũgai Kemi kĩrathimo kiumana haha mũtiri hao tumaira hamo mwatige inya ũgai ĩngĩ ũrĩa etagwo Jeni ũrĩa na twendagia nake thoko na nĩekuaga Kemi ũgai agatatũ wa Jeni igĩre hau ya kana ya gatano ũgai ta mũtare na aruku asante sana njĩre tũirĩtu tuothe atĩ thukundomo nĩ mũthuri wene rĩu toe mwathani weheaga na wana kĩothe nĩmere kaesi Esther Wambũi nĩ mũtumia wene na nĩ kwandĩkĩtwo ũguo igũrũ haya nĩwakuoya wega anyitanĩra igũrengere aciari na ambĩrĩra na mũciari wa mũthuri nĩwenda hagĩra kwagĩra ona ĩno nĩgũcokerwo ĩno haha nĩ mũgũcoka nĩaragia ciugo ũkire ki haya kurorai no mwacoda no mũmengere ũguo nĩgũkenete mũno nĩgũtũciara kairĩtu kega na gaka my brother uko na bahati sana basa nĩciatikoyanwo kwĩna tũraenda kũinũka na marĩa mabasa nĩmekweherio tondũ nĩtũĩ gĩikaro gĩkĩ nĩgĩotugĩnotana matingĩhota gũkorwo na mũhiki mũgakorwo mageirio mwathani witũ amũrathime ndĩrenda yuthi yothe ĩrĩa ĩgũkũ yuthi yothe ya kĩmecia yũkaine gwĩka gũmwe cokeagwo thoko mahinga mawĩra moke nĩgetha mamũrathime Ngai witũ amũrathime yuthi yothe kwanji kũmwĩtana marĩtwa tondũ nĩndĩmũĩ na nĩmũĩ ndirĩ itherũ ũguo no njĩke o thaa ici Jeni wa ndũmũngĩre yuthi-inĩ Sabe wa ndũmũngĩre yuthi-inĩ Eko my sister wa njĩra ũngĩre yuthi-inĩ Waiga